Thaa 5 cia mũthenya thoko-inĩ ya Ngong'u kaunti ya Kajiado, no waingĩra thĩinĩ waya gwĩciria nĩ ũtukũ nĩ nduma ĩrĩa ĩkoragwo ĩkirĩte gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kumana na wagi wa thitima iria ciũkaga ikĩrengagwo nĩ wagi wa kũrĩhwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngia onjoria 3,000 arĩa makoragwo gũkũ hathara ya mamirioni ma mbeca. Thoko ya Ngong'u na nĩyo nene East Africa, no kaĩ gũkũ tũkoragwo tũkĩhĩa. Ta rĩu nĩ ũrona nyanya iria ndĩrarutania no kũhĩa, ũragũra na itira ndũrahota kwendia nĩ nduma, na nĩ tũrigĩtwo tũgũthiĩ nginya ha, tondũ nginya wa kanjũ moka twamera ũrĩa tũmeraga, matwĩraga no nginya tũrute mbeca. Ta rĩu tũtigĩtie mathaa maigana moke marĩhie na kũharacwo, ndaga kũrĩha ta thaa ici egũkua nyanya ĩno athiĩ nayo kũndũ tũtoĩ matwaraga kũ. Rĩu tũkarigwo kĩhoto gitũ kĩha. Gũkũ nĩ ũndũ wa nduma, nĩ tũrate indo mũno nĩ ũndũ wa nduma, tondũ customer makĩhĩtũka kũrĩa matiranyona. Gatawa karĩa gakwa gatingĩkinyia ũtheri haha, na gatawa karĩa nĩ ga gũcanji, na tawa wĩna goro, tũgũraga 500, rĩu ndingĩhota gũcuria matawa merĩ na haha hatirĩ handũ hangĩ ingĩcuria. Rĩu customer makaga kuona indo ciakwa iria ndĩrendia. Makorobia rĩu ta maya mothe nĩ mathũku, na nĩguo indo igĩte na goro. Nĩ ndĩrona ona ibanda ciakwa itirĩ na kĩndũ, indo nĩ rĩu ndiraita indo nyingĩ nĩ ũndũ wa goro. Ona ũrĩa ĩ njega biũ tondũ tofauti tu no gũkorwo indo citũ itirutagia na riũa, no na wonjoria tondũ hĩndĩ ĩrĩa thitima ciora, wonjoria matiĩtĩkagia gũka kũndũ kwĩna nduma, na nĩkĩo ona tũgeretie gwĩkĩra indo ũtheri nĩgetha customer makona. Rĩu nĩ tũkoretwo twĩna thĩna changamoto kĩbiacara, thoko ĩno kũringana na ũrĩa ĩhiana nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno Eastern Central Africa, no management yayo na thirikari ndĩrĩ yahota kũmĩkĩra in order. Haha tũracemania na cũcũ ũyũ agĩthondeka ndũma ciake nduma-inĩ thutha wa kanyitĩra karĩa endagia nako mũthenya kũhora, akiuga thĩna ũrĩa ũmũkũrĩire maitho gwake nĩguo ũcũngĩrĩirie arokage gũkũ etereire ũrĩa ũkũhĩtũkĩra haha thengia wa nduma na heho ĩrĩa ĩ haha. Thĩna tũraikara ona thĩna tondũ nĩ tũrarigwo tũgũgĩka atĩa, ona kaba tũngĩaikarire kũrĩa twarĩ tene tondũ kũu kwarĩ kwega kwarĩ ũtheri. Rĩu gũkũ rĩ, tondũ nĩ twakĩingĩrire rĩ, rĩu tũrarigwo tũgũkiuma tũthiĩ nakũ. Na majukumu ya kulipa bill za stima, kwa sababu kila mwaka tukifanya kitu inaitwa budget appropriation, tunatenga pesa za kufanya mambo ya service delivery, na one of the service delivery ni kulipa bill za county, maintenance za magari, kulipa kama ni maofisi hiyo kodi ya ofisi, na hata pia kulipa stima, ziwe ni za ofisi, ziwe ni za hospitali, na ziwe hata ni za soko kama hii yetu. Na sisi tunashangaa sana kama waheshimiwa ama MCAs, wakati huu tunapitisha hii bajeti na tunawaambia sasa tumewapatia huru wa kufanya hiyo kazi. Tunashangaa sana tukiona ya kwamba hizi pesa hazilipwi na tunakuja tunapata tuko na shida kama hii yenye tuko nayo leo hii. Hata nyinyi mnajionea kwamba tumeanza na stima tukiwa kwa mwangaza na saa hii imezimwa. Ona andũ aya thitima matiragĩtũ, anene aitũ matiratũiguĩra tha. Ona ndiũĩ magĩtũrehire gũkũ twĩke atĩa. Indo gũthũkanga nĩ wagi wa agũri arĩa methemaga kũingĩra thoko nĩ ũndũ wa nduma nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa macũngĩrĩirie amwe ao mainũke nĩ kũremwo gwĩtiria hathara, nao arĩa matigarĩte marauga thirikari yaga gwĩtĩka mbu ĩno rita rĩrĩ onao marorete gacĩro kau. Gwĩkĩte nĩ kwaga gũkorwo kwagĩte, thirikari nĩ ĩrogotaga revenue, thoko ĩno ĩna andũ 3,000 na nĩ generateaga revenue njega, no ũgakorwo gũtirĩ na mĩbango mĩega ya kũrĩha mbiri cia thitima, na nĩ ũndũ tũgeretie tũgathiĩ kũrĩ atongoria ta rĩu ta kahinda gaka kuma thitima ici cirengwo gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe despite wa county kana kĩ ũkĩte at least kũigua kĩrĩro gitũ. Wamahũrĩra ndametha ngamũra, gũtirĩ mũndũ na ũmwe ũrĩa woka kwapia, even the elected leaders gũka gũtwĩra mathĩna tũgũteithania atĩa kana tũgwĩka atĩa. Ĩha niĩ nĩ ndathuranire na twĩragwo atĩ gũkũ ti Kajiado twĩ Kiambu, tũkarigwo kana nĩ Wamatangi egũgĩũka twĩkĩre mahuduma maitũ kana nĩ Lenku. Kaũndũ kau niĩ nĩ ndĩrenda gũcokerio ndĩ ta mwananchi. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, harĩa nja hena kĩara kĩnene, thoko ta ĩno itũ rĩ, na nĩguo ĩ nene na tunatoa revenue, kwani revenue yetu inaendanga wapi? Inafaa kutufanyia usafi, tukuwe na stima, tukuwe na maji. Kũringana na MCA wa Ngong'u Mbĩrĩri Mwaũra, thoko ĩno ĩna thirĩ wa thitima ũrĩa ũrũgamĩire ciringi mirioni 3.5 thengia wa onjoria aya gũkorwo makĩruta igoti o mũthenya rĩrĩa rĩagĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thitima. Potea last year 2024 December. Na zimekaa. Nakumbuka wakati zilipotea, nilipojulishwa na baadhi ya wachuuzi wa hapa, nilifuatilizia kwa kupiga simu kwa waziri. Kwanza nilianza na manager wa soko, nikamuuliza shida iko wapi, kwa sababu nikikumbuka vizuri tulikuwa tumeweka mpangilio, na huu mpangilio tulikuwa tumesema ya kwamba hawa watu wa revenue wakikuja wanunue revenue every day, they are supposed to be depositing 50,000 kwa ile account ya KPLC ya stima yetu hapa ya soko, so that at the end of the month ukifanya 50,000 times 30 days, roughly utapata like that is how much? Hiyo ni pesa kama 500,000. Actually ni pesa mingi sana if you do the maths. So tulikuwa tunaona hii pesa inaweza kusaidia kucurb shida za nini, za stima hapa. Thitima gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twendia thigũkũ twĩna thitima. Itinagio mweri 8 Dithemba, thaa ici tũ mweri 23 January. Nĩkĩ tũtangĩcokerio thitima tũhote kũthi na mbere na wonjoria na tũhote kũruta revenue, tondũ nĩyo ĩrendekana? Ningĩ rĩ, niĩ nĩ ngombete karũni hote kũruta wĩra ũyũ. Rũni nĩ nemirwo nĩ kũrĩha tondũ niĩ nĩ ndĩronjoria na mũgũri ndangĩgũra nĩ ũndũ wa nduma. No nginya ingĩkorwo na gatawa ga kũmũrĩka, na gatawa kau rĩ, nĩ ndĩratwara gũcanjĩrwo. Mbeca cia gũcanji nĩcio njagĩrĩrwo kũrĩha kana njagĩrĩrwo kũrĩha revenue? Igeria-inĩ rĩa gũtigĩrĩra matirate agũri arĩa methemaga kũingĩra gũkũ nĩ ũndũ wa nduma, marauga macangaga mbeca cia kũgũra betũrũ ya gwakia jenerĩta ĩrĩa yakanaga nginyagia harĩa maguta marĩa mekũgũrĩtwo megũthirĩra, na ta rĩu ĩrahora tũkĩaranĩria na MCA. Imekuja ikagunduliwa ya kwamba hawa watu wamekuwa hawalipi na sisi tumekuwa hatujui ya kwamba hawalipi, kwa sababu tulipoenda kuitisha statement pale katika kituo cha KPLC, tulipata ya kwamba iko siku wanaweka 10 bob, iko siku wanaweka 100, iko siku wanaweka 0, na hii ndio imekuja ikasababisha mpaka ile bili ya stima imeenda ikiongezeka na mpaka sasa. Zima. Niakishie tano. Nĩ nyingĩ no irĩhe thitima, tondũ ta rĩu tũrĩhaga ciringi 50 o mũthenya, na nĩ wona twĩ nduma-inĩ na ndũrĩ kĩndũ ũrendia. Ũngĩaga kũmarĩha, mokaga magagũkuĩra indo, magagũtunya indo, magathiĩ nacio, na indo icio iticoka. Na mbeca iria tũrĩhaga nĩ ciganĩte o ene kũrĩhaga kĩrĩa kũrĩhaga thitima, kũrĩhaga Kenya Power, nĩgetha na ithuĩ twĩke atĩ twakĩrio thitima. Maugĩte rĩu kĩrĩa marenda nĩ anja kuma kũrĩ arĩa mahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra thoko ĩno, amu kwa ihinda rĩa mĩaka 3 matũire mathiũrũrũkĩtio ũndũ-inĩ ũmwe na kĩhonia gĩtirĩ kĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.